Thutha wa akenya gũkorwo magĩcirĩria kĩhiko kĩao nĩgĩathirire, rĩu mũmemerekia wa mũciĩ wa Kinyarĩ nĩahithũrĩtie ndeto ĩyo nĩ ya ma. Wamũciĩ augĩte nĩatiganire na ũrĩa warĩ mũthuri wake William Wachira tarĩki 10 Januari mwaka mũhĩtũku mwaka wa 2024. Wamũciĩ augĩte nĩahete Wachira gĩtĩo na ndangĩaria ũru wake kuona nĩwe ithe wa ciana ciake igĩrĩ na arĩ mũthuri wake wa mĩaka 7. Oho Wamũciĩ nĩatarĩte arĩa mendaga kũhika na kũhikania matigetigĩre amu kĩhiko gĩ cama onokorwo gĩake nĩkĩaregire gũkorwo gĩkĩrũgama. Akenya mwena wa comment section makorwo makĩandĩka ũũ, magĩkorwo magĩtũgĩria mũndũ ũgwĩtwo Wamũciĩ na njĩra ya gũkorwo akĩruta ndeto cararũkũ, akauga ati ũngĩkorwo kĩhiko gĩaku nĩkĩarega kũruta wĩra ti kuga ati ũbataire kũrũgama hau, ona ũngĩkorwo wĩ mũhonoku gũkorwo ati wĩ mũhiku ti kuga ati wakorwo ũkiuma thĩinĩ wa kĩhiko gĩaku atĩ nĩwagarara watho kana nĩũgagĩthiĩ gwa caitani kana he mahĩtia manene weka. Thayũ ũkoragwo wĩ muhimu mũno. Hena ta ũyũ mũkenya akorirwo akĩandĩka ũũ. Na Amy Pauline akauga we, hiyo mwaka ilikuwa kweli miamulia marriages wale wamesurvive, congratulations. Na Magi Wanga akauga the work of the devil is to separate what God has joined together, but I want to state it won't last forever, God is restoring marriages. Na Masha HSC akauga thikũ ici tũhĩngĩcagwo no hiki no njenda ĩgetha ciana rĩu tondũ mũndũ ndarenda gũciara e wika agetwo maraya akehikithia mĩaka 2 no ngoro ndĩrĩ kĩhiko-inĩ ndĩgũciara na kũrererwo. Na Mũriũki Kambia MK akauga so being married when old doesn't mean marriage will work for you, you are mature because you are mature. Wewe olewa na 25 years uachwe mapema urudi soko. Sasa ukiachwa na 43 si utaolewa ukiwa shosho mzee na bei ya jioni. Na Teresa Gaita akauga but huyo mzee alikuwa anaonekana kuwa dictator. Na Evans Baraka 2024 kweli ilikuwa imeamulia ndoa. I pray this 2025 God to restore those broken marriages. Na Joroho wa Magi akauga ona matiganĩrwo na matiaganĩrĩirwo kana ona matiaganĩrĩirwo. Na Mari Magi akauga hatirĩ ũndũ mũnene gũkorwo celeb na nĩ mũhonoku ti kuga ti mũndũ na arĩ gũkũ thĩ kũrĩa maũndũ macio marekĩka. Marriage is not a ticket to heaven, not a ticket to heaven. Wamũciĩ thiĩ na mbere gũtungata Ngai waku, this is paramount. Gũtirĩ mũndũ ũngĩtiga gwake karere ciana wika nĩ ũrĩa gwĩ kwega. Thumbs up mama. Na Governor Jomo Ithaga ene kauga bad boys make the best families, they are real and not fake, comfort is either north or north period. Na Naomi Ngwenya akauga wenye tuliolewa na 20s tukatupwa na 30s tupatane nyuma ya hema. Na Mary Wanjira agĩkorwo agĩikia mũhwa wake na kuga mwenye ameolewa mara 2 na 3 how is it, akauga hena jitegemee jitegemee. Aikia mũhwa wake tegwĩtigĩra akauga as long as marriage not among the 10 commandments, mũndũ nĩ ikare ũrĩa ekwenda, ama mtu awe anaolewa na shift, unaolewa usiku mchana mnaachana, mtu akwende zake. Na Rose Mumbi akauga woi, it's so sad, oh God please restore families. Na vile alikuwa ananibrace akiwa Kameme na Wangojiri used to tell her huu mwaka tutaomba isishe kama hujapata mtu, ghafla binvu tukasikia harusi sad. Na Waithera Miriana koga akenya nao matirigagwo na kaisi ndeto magĩkorwo magĩciguĩra kũ tondũ niĩ ndiciguĩte. Na Purity Mũngai agaikia mũhwa wake wa mũico agĩkorwo akiumĩrĩria wa mũciĩ wa Kinyarĩ akauga watarudiana tu. Nĩ ndeto ĩrĩa ĩragĩkorwo ĩgĩtũkinyĩra kuma kwĩ mũndũ ũgwĩtwo wa mũciĩ wa Kinyarĩ ũrĩa ũragĩkorwo agĩtũtarĩria atĩ nĩakorirwo akiuma thĩinĩ wa kĩhiko gĩake kuona nĩakorirwo agĩtũngana na maũndũ tofauti tofauti marĩa atanagĩkorwo akĩmaiga cararũkũ, no agĩkorwo akiuga atĩ ndangĩkorwo akĩandĩka mũthuri wake gũkorwo atĩ nĩmahĩtanirie. Akaririkania Kenya mũthuri ũyũ nĩamũciarĩire ciana 2 kana nĩamũciarithirie ciana 2 na no arĩ mũthuri wake kwa kahinda ka mĩaka 7, koguo agĩkorwo akĩmũhe gĩtĩo gĩake. Gũkũ nĩ kwa Mwangi wa mohoro, niĩ no ngũhe na gĩtĩo kĩnene wĩtĩkĩre gũkorwo ũgĩ-subscribe thĩinĩ wa channel ĩno itũ nĩgetha tũgagĩkoragwo tũgĩkinya rĩmwe mbere hĩndĩ ciothe. Mwena wa TikTok ũratũ-follow kana ũragĩkorwo ũgĩtũ-follow ta Mwangi wa mohoro, ũgagĩkorwo ũgĩ-comment, ũgakorwo ũgĩ-share video citũ nĩgetha tũgagĩkoragwo tũgĩkinya rĩmwe mbere hĩndĩ ciothe. Nginya mũthenya ũngĩ, niĩ njĩtagwo Mwangi wa mohoro.